Uraiga we advisor wa president. Ako mu advisor kwa huo. Si ndio? Kama wewe ni advisor wa rais, kwani una advice namna gani? Na wewe ni tuko wewe tunakujua vile unaongeaga. Kwa hivyo tunakutaka nyumbani ukuje ufanye vile ulikuwa unafanya mbeleni. Na ithuĩ spokesman witũ ũrĩa wĩkuo ũrĩa tũrahĩgĩtio tene na kũrĩa Ngoro nĩ Honorable Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta. Ona ũrĩa atigĩte gũtuonia njĩra. Kana itiguo? Hau thutha twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. We nĩkĩ ũreka na wagire gũkorwo timu ĩyo ya Matiang'i? Ĩka itiguo? You are being wasted. What are you doing there? We nĩ kũhũthĩra ũrahũthĩra ũru mwana ũrĩa. Na ithuĩ nĩ tũkũrerete. Tulikulea ukuje utusaidie. Na muthenya ũrĩa tũkuumĩria andũ tũgũkũgĩra kũrĩ ũrĩ. No nginya ume kũu. Kana tiko bicho. Nĩguo aikanira. Ekai ume kwa mwaiga. Moses arudi nyumbani. Wewe mambo hiyo umeenda kufanya hivyo sio yako. Kuja ukamonyitana na Gachagua, monyitana na Matiang'i, monyitana na andũ arĩa angĩ tũthie hamwe tondũ ũũgĩ waku nĩguo ũũgĩ ũrĩa ũgĩteithia kũndũ gũkũ kĩ gwitũ. Kwa hivyo nataka kuomba ndikwenda gũtindĩkĩrĩria mũno. No nĩ wega niĩ ngwĩre ithuĩ tũtirĩ kũu. We are not there.